Muthia tauni ya Thika nĩ gũkorwo rĩrĩ ingĩrĩro rĩa wonjoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya thutha wa gavana wa KIAMBU KIMANI Wamatangi kũrugũria kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩgũtabarĩra waki motungata na mĩcoro yothe ya gũkinyanĩria tabarĩra iria ibatiĩ nĩguo Thika ĩtuĩke mũciĩ mũnene kana city. Your Excellency, the governor. Arĩa mathukĩirwo wĩra ũyũ nĩ Sylvia Kasanga akĩrũgamĩrĩra acori a nyũmba ona mabarabara, Gĩtuka Hengeria akĩrũgamĩrĩra mawakiri, Zakari Ng'ang'a mwena wa motungata ma mataũni, TG Dorongo akĩrũgamĩrĩra mĩbango, Jenta wa ARIA mwena wa ATARAMU wa mathabu na mbeca, Julius Macharia mwena wa masurveyor na Cecilia Mwangi akĩrũgamĩrĩra ahũri biacara kana business community. There is available 790 acres where we can transfer various services of other services, including maybe for your purposes again, a discussion we've had with the Waziri here and the prisons department and the judiciary in Thika. We've also agreed with them that we allocate them good land in Thika, in Del Monte. This vision ya Thika ituike smart city egokorwo iteithĩtie not only Thika municipality but also the KIAMBU county as a whole. Thika iranĩrĩ ingĩrĩro rĩa barabara iria cierekagĩra rũgongo rwa bũrũri ona irathĩro nĩ ihotanire gũkorwo na iganda itiganĩte ona mathukuru ma ikĩro ngũrani, ũguo arĩ kuga nĩ kũgucĩria aigithia bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Haha Wamatangi akiuga bilioni 1 nĩ irionekaga kuma kũrĩ honge cia aigithia tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere o mwaka. O handũ hothe city yatuĩka noguo maũndũ mangĩ ma development mokaga ona matagũkorwo nĩ thirikari to invest in andũ nĩ mokaga marũmagĩrĩra kũrĩa tauni yathiĩ na kũrĩa tauni yathiĩ andũ maingĩha noguo nacio biacara irũmagĩrĩra andũ acio kũrĩa mathiĩ. Twamitwo smart city thaa ici Thika municipality tuheagwo 356 million funding kuma World Bank, no twatua Thika ituĩke city tũgũkorwo tũkĩheo close to 1 billion beca cia funding kuma World Bank. If we had actualized this at that time, there are municipalities that we commissioned then that will be benefiting within this current budget with huge funds. We have municipalities like Juja. They are going to be receiving more than 296 million out of just the act that we did. So supposing we had also finalized Thika would be benefiting way close to almost $1 billion. We lost that because bad politics came in. Ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ yambĩrĩirie kuorota tabarĩra iria ikũheo mũhari wa mbere ta thoko na sekta cia ũkui. Wamatangi akĩmoria metheme gũthogwo nĩ ateti wĩra-inĩ wao. No ũmwe wa macio nĩ kuoya riboti twĩke public participation, tweka public participation twandĩke report tũmĩsubmit kwĩ mũnene witũ His Excellency the Governor, nake nĩ akamĩtwara thĩinĩ wa county assembly, the county assembly amĩtware thĩinĩ wa senate na then nĩ ĩgatuĩka conferred ĩtuĩke ta an industrial smart city. Wona mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra, President William Ruto nĩ akaheana cheta ya gũkindĩra Thika ta mũciĩ mũnene kana city. Thĩinĩ wa itũra rĩa Thika no tũkene mũno rĩrĩa tũngĩkorwo twĩna smart city, nĩ tũgũteithĩka na mawĩra na ciana citũ nĩ gũkorwo ikĩona mawĩra na maũndũ mangĩ ma development nĩ magũkorwo makĩoneka. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.